Jerry kana nyina wa Jane ni muikari wa itura rĩa Gĩthima na thiĩte thoko-inĩ ya Ol Moran kwendia nyanya kuona mũthenya wa keri o kiumia ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa thoko Ol Moran. Ni thoko yũĩkaine mũno na wendia wa mahiũ, na ona rĩu Riri ũyũ wayo ũrathiĩ na mbere kũrirũka endia a mahiũ ta ng'ombe, ng'ondu na mbũri, na agũri mekinyĩtie magĩthogorana. Nĩ mbũri nyendagia gũkũ na mbũri ina goro, tondũ ĩrĩa nene ta ngiri ithano na icio ingĩ ta ngiri inya ũguo. Na ndĩ mũgũri wa mbũri nyumire Naikuru. Amwe a onjoria mokĩte gũkũ na mĩhĩndo ya kuoha mahiũ nĩguo endia na agũri mathogorana na kũiguithanĩria makamenderia mĩhĩndo ĩno. Thoko ya mahiũ gũkũ nĩ tũhinyĩrĩirie hanini nĩ ũndũ wa ikonomi ya kwaga mbia. Jaribu kuangalia wakulima pamoja na pia wafugaji wa mifugo zote tumekuwa affected kwa sababu mambo na COVID-19. Mahiũ marĩo kuo tondũ gũkũ nĩkuo mbũri ikoragwo. Ona kuhana uguo no marĩo kuo. Haha onjoria marathogorana mahiũ maya o ta thoko-inĩ cia indo ingĩ, maiguithania mũgũri agacoka mondo na kũruta kĩgĩna akarĩha kũringana na ũrĩa maiguithania, nake mũgũri akoya kĩrĩa agũra, mbũri, ng'ondu kana ng'ombe. No wega mbũri. Agagĩthiĩ nayo, amwe marĩ na nduthi na angĩ marĩ na ngari cia gũkua mahiũ marĩa magũra. Ng'ondu nĩ kuma 5,000, 6,000 ũguo, na mbũri ĩrĩa ĩthĩ mũno nĩ 2,500. No mbũri ti nyingĩ, ici nĩ nyinyi mũno, na cigakĩgĩa goro mũno nĩ ũndũ ũrĩa gũtariĩ, gũtirĩ na mbũri nyingĩ gũkũ. Na gũkũ Ol Moran, no kũrĩ na thoko ĩngĩ ya maciaro ma mĩgũnda, nguo na indo ingĩ cia mahũthĩro. Thoko ĩno nĩyo ĩnyitĩrĩire wonjoria wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ol Moran na njĩra nene, kũrĩa thũgũrĩ yayo ĩgucagĩrĩria onjoria hamwe na agũri kuma ng'ongo na ng'ongo. Mbũri ici ciumĩte Nyandarua nĩgetha cikinye gũkũ. Cioka tũgaciburũka, tũgacigũra na ithuĩ tũkanjia kũmenderia nĩ ũndũ wa riũa gũkũ ũrĩa rĩhana. No thoko ĩno ona ĩrĩ na riri ũyũ na kĩguni kĩnene kũrĩ wonjoria wa Ol Moran na Laikipia, kũrĩ ona mĩhĩnga ĩgũmĩire endia na agũri. Ngari kaingĩ nĩ cithiaga rĩngĩ cigoka rĩngĩ okorwo ta rĩu he ngari citũgĩragĩra nyanya obvious ndĩrĩ mũigĩre nĩ kĩndũ yani kĩ expire-aga na ihenya. Nyanya rĩngĩ ĩngĩaga kũgĩrwo ngari rĩngĩ kuurĩte barabara ĩno kuumĩra nginya gũthiĩ ũthobiri nĩ thiaga ngari cigakwama mũno. Gũka nginya marani twĩna kilomita ta makĩria ma 15 iria iratũma arĩa mangĩũka gũtũgũrĩra indo ici makauga matigũka kũgũra tondũ nĩ maramenya njĩra ĩyo nĩ thũku. Kuo no njũrie thirikari tondũ no tũnyitagĩrĩra thirikari harĩa mangĩkorwo matũiguire nĩgetha thoko ĩno itũ ĩhote gũkĩra. Tondũ rĩu thoko ĩrĩa yũkĩrĩte na ĩna kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie nĩ thoko ya Posta, na thoko ĩyo nĩ ĩrahota gũkora ũgakora makĩria ma mbũri ta 2,000, ng'ombe ta 3,000 iria ciitho thĩinĩ wa thoko ĩyo ya Posta. Neno itũ yambĩrĩirie mwaka wa 90 mbũri iria ũrakora thoko-inĩ rĩngĩ nĩ kĩndũ ta mbũri 100 na ng'ombe ta 50 iria ciũkaga o mũthenya wa jumaine. Twendagĩria riũa-inĩ na ithuĩ tũrĩ akaaji a Laikipia tũrenda kũũria gavana witũ ndĩtũmũrithie atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩtũma aage gũtwakĩra thoko ta thoko iria ingĩ cia kũrĩa kũngĩ akĩte na ithuĩ bado nĩ twĩciĩ na ciake. Gũkũ Ol Moran nĩ kũrĩ ngumo ya mbara cia kĩndũrĩrĩ iria ona cianathararia mĩhang'o thoko-inĩ ĩno na aikari matiriganĩirwo. Ol Moran Division kwa ihinda rĩrĩa tũrĩ ĩna thayũ mũkĩru. Ngacokeria rũhonge rwa thirikari ngatho, security ĩ sawa nĩ tondũ nĩ mahotete gũkorwo makĩrũgama na thayũ ũrĩa twĩnaguo gĩcigĩrĩra gĩkĩ gitũ. Security pia naona kama ime improve, sio mbaya. Aikari a Ol Moran marauga ũrutagwo mwĩruti na ona magĩetagĩrĩra thirikari ĩrute wĩra wayo no maramatha. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Ol Moran, Laikipia ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.